Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Ti ithuĩ twaugire aka erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũrogi, na Gĩkũyũ aragĩria atumia arĩa makĩhikagĩra mũthuri ũmwe, kuona wendo nĩ ũrĩ wiru na gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Na rĩu tũkĩarĩrĩria ici ciĩgiĩ Mũigai wa Njoroge, ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na makĩria mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na mũini ũyũ nĩ akoretwo agĩtũgĩrio nĩ gũtumbĩria wendo gatagatĩ ka atumia ake erĩ, na arĩa matarĩ matumũra ngaiha ona kana icanjama nenda-inĩ. Na ica ikuhĩ nĩ kũhithũrĩtio kwĩna wagagu kĩhiko-inĩ kĩao, na rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Nyakiambũri na Nyakiambi nĩyo Queen Stacy second wife na first wife Njeri wa Mũigai nĩ mahĩtanĩtie, na kwaga gũkorwo erĩ aya matironana maitho kwa maitho. Na ndeto ici ciumbũkĩte thutha wa kuona igongona rĩa surprise birthday party ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ Queen Stacy rĩa gũ surprise mũthuri wao Mũigai wa Njoroge on his birthday, na igongona rĩrĩa Njeri atanekinyia na gũkorwo she also had a birthday ĩrĩa magĩkũngũagĩra mũthenya ũmwe wa gũciarwo kwao na Mũigai, na Njeri ndanakorwo akĩwishĩrwo birthday wishes nĩ any of them, na the other two went ahead kũgĩa na sherehe, na ĩrĩa Njeri atanagĩkinyia ĩrĩ njĩra ya kuonania one, ndanagĩkorwo akĩ-invite, or secondly maybe ndarenda kũ-fake ena gĩkeno na gũthiĩ sherehe-inĩ ĩyo. Na sherehe ĩno nĩ tũronire Mũigai akĩrĩra maitho, andũ makiuga Mũigai ararĩrio nĩ wendo ũrĩa arakĩonio nĩ Queen Stacy, na in our previous video nĩ tũrakũmenyithĩtie Queen Stacy nĩ akoretwo akĩonekana na mbete ya engagement. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa atĩ wendo wa Mũigai ũkomeire mwena ũmwe, kuona Njeri is nowhere to be seen, neither is she celebrating any of them, na gũtirĩ ũndũ akiugĩte wĩgiĩ ndeto ici ciragĩtrend, na agagĩthiĩ na mbere na mawĩra make. Na recently kwĩgwatĩra wĩra mwerũ na kambuni ya wendia wa manyũmba bũrũri-inĩ, na hau kabere Njeri nĩ arakoretwo arekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩragĩtigĩte andũ mamakĩte, akiuga ena breaking news mathaa manini tu thutha wa Mũigai kũrekereria mbica cia event ya birthday yake. Na Njeri ũrĩa ũraugire breaking news ici nĩ cia kũmenyithia andũ atĩ we nĩ akĩhĩtũkagwo nĩ ndeto oro ũguo tu, makĩria ndeto cia mũhahe, akiuga ke na ndeto aciguaga rĩrĩa igĩtrend. Kikuyu Daily News, subscribe.